Action. Thengio muno nitwacokereria turathi na mbere gutheruka kuma guku mucimone wa Gikuyu TV ninge to magwa mundu kuna thini wa studio ni na thuria bata umwe ni Pafari kana kama umonyo akorwe CEO wa Pafari Investment na Joseph Mwangi wa Gathoni one chairman wa Ruiru Motorbikes CBO akiumete kuria mwana wa Ruiru ko acokaniririe atwarithia anduthi kana boda boda tondu tukimwe muno kuma mwana ucio niguo matigirira ati ni makorwo makinyitana maruta mawaganu na tungi twingi tuthukagia bica yao ni makorwo makirunga na bwana Pafari tutanigire gwenda twacokerio njire atiriri hakiri andu aingi makoma mafomete ikundi ici amwe no makorwo matirorera ha ni magukorwo magigwetha thutha uyu no heo nao taru andu amatatu ri makiumire nyumba thaa 10 maricoka thaa 4 cia utuku koguo no makorwo matagutwana haha ni woyaga ikinya riu ya guthie kumetha kuria mari tutigirira ati wathondeka mbica ya andu a Ruiru a boda boda ri no matithitio no guthondeka mbica yo ri no akorwo kintana ikundi ici ucithondekere mbica no monie riri rucio rota gucuira murango-ini mundu ikanga taru hega video ndonaga thiini wa mitandao ka ndereba umwe akiuga ati andikirwo uria mwandikite amwandikire na Nissan igire no na bathi kenda tena ruga erega kumutwarira mbeca akorio kamanyitanite na mundu ngeti kumunea mbeca tunini ere omakinyire kuria mari utigirira ati mundu taru ni mwaturi hindu ngire muguragira andu nduthi na wa ndoya moke hamwe onakorwo matikora bateria mandikitwo ri makorwo ni magura Nissan kana 14 seaters kaundu kangiga gwikuria kana no akimacokaneria hamwe ni umaga ugathi kumetha wa mbere Mwangi to uria ngwirire manjitaga mwarimu ainge mauga mwarimu Kamau ona ni muhe mutumia wirega kuhurira muthenya ungi etagwo nyina Karanja taigwa njeta teacher Kamau koguo ni ndamenyerire gwitwo mwarimu na njuge initiative ino ni wira ukoragwo wina challenges na utoria njugire Mwangi ni wira wa kwirutira na uria njugire ngiambiriria ni ati angiko hena gikundi ki hau matari na mwarimu kana mwarimu wao omathumburite ni hinda ria kinyite ria gukorwo makiaraniria na ithui tondu to ikundi cia andu anduthi to kwina ikundi nyingi muno twinacio na turathie na mbere na guthomithia na kwina andu maratuhurira thimu gutwita na kiria gikoragwo gitugaidi muno ni kioneki koguo andu aya a ngari angikorwo mena kioneki kiu nikio tunyitaga nao tariu ndatwikire surprise andu aya mwikiura igwa ngikwira ni andu ni matereba na amwe mena ngari bara no ni manyi atatani gukorwo mena ngari na me matereba ni manyitanite na makahota gukorwo hena project mareka cia kugura broti na no thii wana mbere koguo ni turauma nja tugakorwo tukiaraniria nao tukauma nja tugakorwo tariu anduthi kwi andu maugaga komona gukoragwo kwibira to hindi ciothe akoragwo ni guthiara thii no manyitana agikomena na kionekire tuga muturire ni go sacrifice ni mahota guikara thi magakorwo ni macamania na tukahota gukorwo ni turamatwarira program ciao cio thii wa na mbere tariu aya a CBO wa mbere ri hena program iho twirega kumarehera ya insurance wakora andu ha gutura ma exploitagwo ni agent ya insurance ri turahota guthie tugaikara thi na kambuni cia insurance tukama negotiate rates njega muno cia insurance oho ni turahota kumanyitithania tumakahota gukorwo ni maraguranira nduthi thaici hena nduthi njeru actually mena cio makiria maithano tondu ni mahotete gukorwo mathiete makanyita na nigio turauga to andu aya a nduthi aika ikundi ciothe kuria ire kana ni arimi tariu he andu marahurira thimu mekuria mwea marenda tukorwo ni twathie twacoka mambia kurani program kwina andu meho memwena wa banana kwina andu meho memwena wa kuria wa Ngong koguo andu aya ari mahota kunyitana kuringana na uria moyaine na makahota gucokanirira na guthie na mbere koguo ni turarehe solution na njira nene muno oho ni turamateithiriria gukorwo tukimarehera program cia uigithia thiini wa real estate nigetha andu aya ari to gukorwo magithie na nduthi to gukorwo magithie na ngari to gukorwo mekuria thoko-ini ni marahota kunyitana tofuroti tweho turendio na bei ya thiri magakorwo ni manyitana ni mahota gukorwo magikatia ni mahota gukorwo makigura na no to uria njirega gukwira
wiki ĩyo ĩrahĩtũkire Mwangi. Ta rĩu hena project ĩyo tũramareheire mwena wa Gĩtengera harĩa hakuhĩ na KCA University. Project ĩyo maranyitana makaruta 500,000 ma 80 magakorwo nĩ meka atĩa nĩ mahota kũgũra kĩndũ. Kuo magakorwo matirĩ o ũguo nĩ marahota kũnyitana magathiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũramera angĩkorwo mena kwĩna ikundi na matirĩ na mwarimũ kana nĩ magiyĩtwo nĩ arimũ ao nĩo tũrathiĩ gũcerera na arĩa matanyitanĩte tũkahota kũmanyitithania. Hakaũndũ twakoretwo tukĩgweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ last year ũrĩa Pafari mwĩkaga atĩ ta rĩu mũndũ akorwo ena kĩaya kĩakuĩ na colleges na ecirie nĩ kũrĩa kũdevelop kĩaya kĩu gĩkorwo gĩkota hostels tũke rĩu na njĩra nyandandũku ya ikundi ta ici gũkorwo ũkĩnyitithania. Ikundi ta kĩarũirwo mwena wa Kiambu kwĩna university nyingĩ mũno na oko university wakuĩ na university gũkũ na mĩgũnda ũngĩkorwo ati nĩ mwamethera mĩgũnda ta ĩno makorwo makĩgũra na makorwo makĩmateithĩrĩria gwaka tuge oko university. Tondũ tugire borithi nĩ mararona makuma kambĩ-inĩ nĩ magũbatara manyũmba nĩ marakorwo mũkĩmaheria ta ici atĩ nginya atĩ tuikare atĩ twathiĩ kũgũra mũgũnda wa mbere twake tuikare kũu hena njĩra tũgĩkorwo tũkĩona mbeca ati no mũnyitane mũgũre mũgũnda mwake nyũmba icio cia gũikarwo. Tondũ ta rĩu tene nĩ twakĩona nyũmba ta taũni ciarĩ cia ikundi fulani andũ nĩ makorwo makĩona mbeca o thutha wa kahinda kaigana ũna. Nĩ mũkorwo mũkĩmenderia iria ta icio? Iyo nĩ kati ya idea iria tũrakorwo tũkĩaranĩria nao na chairman tũwe haha no confirm ũndũ ũcio atĩ maita maingĩ marĩa tũraheta ma chairman na andũ a ikundi kwaranĩria nao to kwaria tuciĩgie ngombo harĩa to kwaria tukwĩgie kĩama thirĩ magũra tũramarera program cia investment atĩ ono mathiĩ makorwo nĩ manyitana maruta 500,000 maruta 500,000 ori magathiĩ magetha handũ kamũgũnda kanene ta eka igĩrĩ ciena raithi. Koguo andũ aya rĩ twamanyitithania twamarehera program atĩ ũrĩa mangĩthiĩ magũre mũgũnda ta ũcio matinangie moke mendie. Koguo gĩkundi kĩrĩa rĩ gĩakorwo onakĩo nĩ kĩrahota kũhũra biacara depending na andũ aya kũrĩa marĩ. Tuoka ta rĩu nĩ ta arũirwo a motorbike program ĩyo raigua ya insurance rĩ o tũrathiĩ tũkaranĩria na kambuni. Koguo igakorwo nĩ mũtaratara ũngĩmarehera mbeca o meta ikundi. Koguo nĩ turahota gũthiĩ tũkakorwo nĩ tũranyitithania no ta ũrĩa twaugire last time nĩ tũconnectaga investors na andũ arĩa nao mena property. Nona inline atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ nake wĩna eka 10 no ndarĩ na mbia cia gũtinangithia mũgũnda ũcio na kũwendia. Nona na kuo mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna investor wĩna milioni 2 kwĩna investor wĩna 500,000 kwĩna investor mangĩnyitana. Koguo tũkahota kũrehe andũ aya hamwe. Investor agakorwo nĩ ateithĩka nĩ ahota ku-invest thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda ũcio nake mwene mũgũnda ũrĩa rĩ nĩ ahota ku-benefit thĩinĩ wa kwendia mũgũnda ũrĩa akoretwo enaguo. Iyo nĩ kaũndũ kega mũno. Twathiĩ kwĩ Bwana Mwangi rĩu rĩ nĩ mwahe andũ NHIF kwĩna warũbe ya kũmarora rĩrĩa mona mĩtino na he kaũndũ kangĩ gakorwo gĩũka hakiri-inĩ ciakwa atĩ arũme nĩ inyuĩ mũkoragwo wĩra ndiũĩ kana kũrĩa rĩu mwĩna atumia me thĩinĩ wa bodaboda nĩ kũrĩ tondũ mũno arũme nĩo mekuo rĩ ta reke njũrie kaũndũ kegemaine na mĩciĩ yao atĩ ũyũ niĩ ndĩ mũthuri kana bodaboda barabara rĩ mwĩna rĩciria gũtigĩrĩra atĩ mũtumia ũrĩa ũtigirwo mũciĩ nake no akorwo akĩambĩrĩria gabiacara angĩkorwo agĩka kana kawĩra kangĩ atĩ ona mũthuri angĩ tondũ mũtino nĩ umagĩra na tũkorwo barabara-inĩ ici na ti kwenda mũndũ endaga mũthuri angĩona ũru rĩ tuna mutumia ndanakorwo ahinyĩrĩrĩkĩire mũno he handũ mũramũthondekeire nake onaga ũboco. Yes, that is iyo nĩ phase 1 tondũ wa mbere phase 1 nĩ kwamba kũrehe andũ aya hamwe kũmte mĩtugo yao kũmaiga mũtaratara-inĩ. Ũguo phase 2 nĩyo ĩgũka kũrehe atumia aya tondũ rĩrĩa tũrathiĩ kũgũrana rĩ ndona haha harĩ na mũtumia ũrathiĩ kũgũrwo. Ũguo wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mũtaratara wa mbere na harĩa twambĩte kũrũgamĩra tondũ wa mbere tũngĩhahatĩria nĩ tũgũte ciothe. Twambĩte gũkorwo twĩna mũtaratara wa kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ ararĩaga mĩraa tũkamũria njĩra ya kwamba gwĩka atĩa. Mũndũrũme ũyũ nĩ aranyuaga njohi ona bangi by the way ũngĩtũke maramari kĩreke
kiria kio uyu cemania mundu wa nduthi utware ndungikorwo kihitia no mane atiriri gwirie ni 95% makoragwo mari innocent no 5% aya niyo makoragwo magika tubitu ni agurukira gutuika gutire ndunyaga mundu yes riu ithuĩ mũtaratara ũrĩa twĩ naguo wa mbere nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwamba kuonia arũme atĩrĩrĩ yes nĩ harĩ na rũciũ rwake na njĩra ĩyo ya kuonia atĩrĩrĩ tondũ rĩrĩa wagĩthiĩ wonie mũndũ rũme aikare ekuma gwake rĩ rũciũ ndakahũrahũrĩrwo mũrango nĩ randirondire ũguo mũtumia nake nĩ ekuona haiya ũguo andũ aya harĩ na ũndũ mareka atĩa ĩno ĩũkĩte yes twĩna mũtaratara ũcio na we on the phase 2 phase 1 nĩ kwamba gũtĩ mũndũ rũme ũyũ kwamba kũmweherania na maũndũ marĩa mamũthũkagia na kũmuonia rũciũ rwake ũrĩa rũkoretwo rũgĩka atĩa na oho tũkagĩcokeria Madam Ann nĩwe registrar thĩinĩ wa Ruiru na madam ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega mũno tondũ aranyitithania ikundi na akamodel andũ hakiri ciao akamonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mutumia ũcio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno bwana Mwangi tondũ thĩinĩ wa Ruiru ona ũngĩthiĩ wĩ conk kana wĩ totally wĩ mũrebi Madam Ann agũaga na agoka harĩwe gũcuka yani kuma standard ĩrĩa arĩ nĩgetha amenye gĩtũmi gĩa gũkorwo ũrĩ ũguo hana wanakuo nĩ andũ anduthi ũgathiĩ ũkaigua mũndũ ũcio na hĩndĩ akorwo arenga kabangi nona kĩhera kĩu kĩrathiĩ gĩgĩkaga atĩ andũ ũcio tũramonia atĩ bangi ti mũtũrĩre you can live without kũgucia bangi no ũikare ũtarĩ mũrebi ta rĩu ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndĩ ndakorwo ndĩ mũrebi ona mũthenya ũmwe na tumaundu tuingi nyona tugikwo ni anduri njukaga ngamuikaria tungikora turi andu-ini ari anduthi tondu hari aria matari thiini wa gikundi thiini wa CBO ri ni hotete gutim andu anduthi mundu uranyuaga bangi mundu uraiyaga mundu ureka tumaundu turi akahana ta yahonoka ni ngwirire kiugo kiri haria ndakwira atiriri ungiuka kure no ugire ni ahonoki no mani atiri ungirwo mitugo iria marekaga ri there before niko makongi maka tondu wa mbere mundu uyu ahingirwo nyumba athie akome nduthi-ini by the way ndakwiria hari the last time nduthi ni comfort zone tondu no uture haria utariki wona ciringi 500 ukariha ciringi 300 nduthi yene 200 ni muguka wa ciringi 50 na kanuthu na he undu ungi ataragweta na nĩ ngwenda gwete bwana Mwangi mutaratara wiho turokire naguo wigie cuba he mutaratara mwega muno ndĩrenda agwete atarĩrie mwĩroreri mutaratara wigie urogoti na ũragi na wendia wa cuba turakorirwo tukinyitanĩra nao nĩgetha tukorwo tweka tareka tũrerete yo ndũ hau nĩ wa mbere mundu wa nduthi nĩ gwĩka tũrekire ithabu turona atĩrĩrĩ mundu wa nduthi ithaa rĩrĩa rĩkoragwo na customers nĩ kuma thaa 11 nginya thaa 2 tondu wagĩkuo gĩkira wabici gĩthe ndũingĩra andũ a thoko matithithirire 6 ithaa rĩrĩ rĩmwe nĩ rĩa gũtengeria andũ arĩa marathiĩ twa wabici-inĩ mathaa maya rĩ nĩ mathira ũguo turoka na thĩinĩ wa phase 1 turoka na ithabu rĩa kuonania atĩrĩrĩ andũ aya no nginya tukorwo twĩna commitment ya kũmarehe handũ hamwe tondu idle mind nĩyo ĩkoragwo ĩgĩka atĩ andũ aya turoka turamaikaria thĩ turamonia nĩ kũrĩ na kaũndũ kangĩ tũngĩka a part of our project na njĩra ĩno ĩmwe cuba iria inyuagwo njohi-inĩ na sana Friday Saturday na Sunday nĩ tukoragwo turogotete rori ng'ima ya cuba ici cia njohi ndũrũ tondũ ici cia njohi ndũrũ na those breakages oho tugacoka tukonia andũ arĩa matarĩ harĩ mũndũ waremirwo nĩ kũrĩha nduthi na ena family ũndũ ũrĩa angĩka rĩ tondũ wewe mwandĩkire wĩkaga atĩa woyaga nduthi yaku ũkethera ndereba ũngĩ nake nĩ atigwo atarĩ na thĩinĩ wa this project nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩgũra nduthi 5 so far na ĩmwe ĩrokĩra last week this last week Thursday ni hari nduthi twagĩrire ya 115 na twanengera one of ours members of our member uri utarari na ki uguo ni tuhotete ku motivate andu aya moke hamwe kumonia to nginya uikare wi indo tondu wakorwo wi indo ni hau niho geciria kare ka kugucia bangi kaikagirira handu ndira ugwete na ihenya tondu mathaa ni makoro magithira cuba ici murora karabu okay turaga cuba ici ndakwiri he kambuni yeguko gwitu Kenya na wira wayo ni gu collect those nona na nĩ thiĩte hakagio nengi irio gũkũ ũguo hena competition
biacara ni njega ya Cuba Cuba ni njega tondu wa mbere hena kambuni riu igiri uguo uyu aroka iguru nake uyu agoka iguru uyu agoka oguo mathiite ri no guturonia andu ari uri utiganeirio tondu mundu wa nduthi hana atatiganeirio na ngacokera wega atiri mundu wa nduthi ni ndaraca iturite ringiirwo ni andu aingi MCA witu mubunge witu governor witu ona senator na ndoge ta women rep othe marigire ndaraca eno no nderirikana na ruhu no tonda kweheria ati irikana guthutha wa miaka 5 yes iririkana guthutha wa miaka 5 tugokira na ithu tukoiga atiriri handu ha gugoka kuririkana hindi riu tha ici ndi muhutu ri ndurandirikana taru twina ihinda irito muno andu anduthi maranyitwo ona in fact thie igoti-ini riruiru umuthi uyu namba iria nene irajanjirwo haria ni andu anduthi aya matie na license matie na insurance the others ithuĩ ta CBO ri gwitũ tukitete maundu mari ithuĩ twĩ nacio tondu through Pafari tuhotete gukorwo twĩ na maundu mariku no hari uri ungi na ndaigua ruo muno handu ha magiuke mokire moige enough is enough ithuothe tuke hamwe tunyitane twirane atiriri andu aitu matiguthinika kana maundu meri tu makihingurira thirikari ona AP ona na andu ari na borithi mundu arikia shift yake aroimira akamenya mundu wa nduthi no nginya hari korwo hena kindu atari na tukehoya atiriri korwo thirikari no igwe ikaya riri at least matuhingurire pembe maririe gikigo kia muico matuhingurire pembe marikia gutuhingurira pembe aririe thirikari riu thiini wa thirikari mutaratara uria inaguo ina meciria mega muno ma andu anduthi tondu andu anduthi makoragwo makiumira all of a sudden mundu eruta rucini hoine ni arakua customer ihoya ringi hoya ni atiriri na itukite hamwe tandu wa Wacukuzi tondu Wacukuzi still all the ni ithuĩ tukite hamwe turi andu anduthi twethe rucio rwitu thirikari itu ngwihoya undu umwe tondu ni manirekereirie thirikari ni karekereria AP na borithi othe mokite hamwe gutigirira bururi ni wagira ngihoya undu umwe ni tuhinguriro pay bill iria rio iguteithia thirikari na njira eno emwe atiriri wona wanyitwo wina mahitia ugaikirio ki tondu haha gatagati-ini gaka ni iretha means cia kunina corruption no ndanyitwo nderwo mahitia makwa ma 5,000 na nyuma na ciringi 2,000 ngunengera muthigari uria na ndarikia kumunengera itikinyaga itingikinya tondu nie ni andekia icio ciake cia muhu na that maintenance nigetha tuhote bururi wothe guka hamwe ni tuheo the pay bill ndanyitwo nderwo ni mahitia maya ri ngaikia mbia kuo ndarikia guikia ri mutaratara ucio ni wekate ngirikia ngeithie my family na ona thoni akwa yothe ndamageithia haria hothe mari acio ndingiriganirwo tondu ni koretwo ki na andu othe a CBO ya Ruiru mundu gwitwo wa githomo andu othe a Mwambura othe na timu yothe ya Wacukuzi handu ya Ruma na Mwangi Matanya Githurai na ngukenie ngwire atiriri thiini wa kahawa wendani twina Pastor Caleb ni umwe witu wa nduthi na Mwangi Matanya othe maraigire ni mekujoin timu ya CBO thank you muno bwana Mwangi na nawaji adai kana ndo ukiurio riu ni bwana Pafari ri tukirikiriria ri tatwire na ihenya maundu maria mangiwika ni nyendo utucokerere undu muno gitwira mundu angiubatara kunyita atia wa mbere Mwangi njira muthikire mwiroreri ni ati angikorwo mwi hau na mwina gikundi na mutire na mwarimu kana mwarimu ni akoretwo akimugia ikundi cia mithemba yothe haria muri ni wega mukorwo mukiaraniria na ithui tuke tumuthomithie tumurehere mitaratara miega na ni mukuhota gukorwo ni mwakinyanira na ni mwarugama undu ucio ungi tukoretwo twinaguo Mwangi ni uhoro wigie real estate kana uhoro wigie uguri na wendia wa migunda na to uria njugire twina project kuria mwena wa Gitengera iretwo Pafari Estate phase 1 phase 2 na phase 3 haria hakuhi na KCA University icio irathi 500 maite na twina project ingi kundu ngurani tarwaka kuria Ruiru Kamakis Juja Farm na Matu undu ucio ungi actually tukoragwo tugika bwana Mwangi ni horo wigie property management kwina mundu wina nyumba angienda gukorwo akimanagerwo kana magianite na
na agent yao no makorwo magitucerera nigetha tumarehere mitaratara mega ya gukorwo ni twamateithĩrĩria na ni mahota kurugama. Koguo ni turaraniria na ikundi ciothe na andu othe a mithemba na aria mangikienda gukorwo makiaraniria na ithuĩ twi office twi haria Ruiru bypass na haria Gitengera na actually no ndimahe namba ya thimu no kimerete office ndio ungitona kama kisiru ndingio kageroya pafari hakuma haria kiria ena nyumba ungimerera haria mukoragwo haria Ruiru twi wabici twi nyumba itagwo Plateau building Plateau building ungioka second floor room number 8 kou nikuo actually turi ungioka mwena wa Gitengera twi nyumba itagwo EPZ building directly opposite gate ya EPZ kou nikuo actually turi no ngienda kwaraniria na ithuĩ hũra thimũ ĩno 0780 833 833 0780 833 833 nĩ ũkũhota gũkũnginyĩra waranĩrie na mwarimũ Kamau nĩguo manjĩtaga. Thank you mũno mwarimũ Kamau kana Pafari gaucokeria ngatho mũno ona bwana Mwangi nĩguo ũgwĩta na mũgeithĩkĩra gũka o rĩngĩ na mwagicoka kũrĩa mumire mũndũ akĩgeithania kũrĩa Pafari ũkĩmere ona ndamageithia mũrori hau no tũkorwo tũgĩtira tabarĩra ya mũndũ tũkoragio horo wa wĩgithia wa ikundi ũrĩa cigĩkorwo cigĩkũria ũrĩa igĩkorwo mũgĩkora hamwe tutigĩrĩre atĩ ona nyũmba ũraikara ya gũkombora no wauma no wakorwo ũgĩikara harĩa ũkwenda na ihenya bwana Mwangi tuhe namba yake ya thimũ nĩguo mũndũ angĩenda kũmenya ũrĩa gĩkundi kĩngĩũka hamwe akorwo agĩtwĩra na ihenya na second igĩrĩ. Yes, namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 2545 45 0720 2545 45 kwaria na Chairman Mwangi njũria kĩũria gĩothe ũkwenda kũria na wega nĩ atĩrĩrĩ tũke hamwe tondũ ririkana hinya witũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Ũguo God bless you tuwe pamoja. Thank you bwana Mwangi. Mũrori hau no twakorwo twĩtirĩra tabarĩra ĩno ngetwo mongwa mũno kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Kĩyũ TV nginya mũthenya wa rũciũ twĩna bwana Willy Kamau tũkĩrora maũndũ ma ũtongoria na ũrĩa ũrakũhutia o mũthenya. Hau no twakorwo twĩtirĩra nganengereria Mwaro Gachari the presenter na DJ Jakes makorwo makĩgoca kĩrĩ. Thank you mũno.